Mateta ma mbeu njithi makoretwo ni wagi wa mawira, no kuringana na ambunge Kuria Kimani wa Molo na murunawe wa mugirango ya muhuro Silvana Zosoro mari na kihonia kia wagi wa mawira hari mbeu njithi na andu aria mari na mawathe. Ambunge moigite nimegutigirira mutaratara wa kiwatho uria ubataraga gicunji kia 30% kia wonjoria wa thirikari kiigirwo mbeu njithi na andu aria mari na mawathe ni kiarutithio wira. Ona kuri uguo ambunge ni moigite thirikari ni tacukitie makinya ma kuhura njeki mbeu njithi kiwonjoria. Twina kanya ga gucenjia miturire ya andu, twina kanya ga guteithia muturire ya aciari itu na kuria na gucenjia miturire ya mbeu njithi. Na tuonete andu aingi anini, ni tuonete ikundi iria cina andu anini ta Broad Empire cigethi cikanyitana cigethi cikanyitana magateithia mbeu njithi, ikamateithia kugea na manyumba, ikamateithia kugea na migunda, na kuri na andu aingi muno anini mena mwererekero mwega kuri mbeu njithi iringi. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nyoigite ikereka riake ria keri ni egwikirira kinyi kurehe mawira meeru hari mbeu njithi. Handũ-inĩ ha Kimemia TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.